Kaba twana twakwa twa mahatha tungĩrĩtwo Ruto ĩyo ti mĩario itũ ũcio ti mũrũgamo witũ ĩndĩ nĩ mũini wĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa ũĩkaine ta Ruth wa mam na ũrĩa aingĩ mamũĩ gũkorwo nowe warĩ mũtumia wa hau gabere wa Martin wa Janet. Ngakũria na gĩtĩo amba ũtuĩke wa gũsubscribe, like, comment na ndũkarigane kũhitika notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Ruth wa mam nĩ arĩkĩtie gũtiga arũmĩrĩri ake kũrĩa mwena wa Facebook magegete nĩ ũndũ wa kuonania mũrũgamo wake wa gĩsiasa na njĩra ya mwanya mũno. Ruth wa mam akauga kaba ciana ciake iria cia mahatha cingĩrĩ cia Ruto na akauga ndakũrĩte na hangĩkorwo nĩ egũciara rĩngĩ egũciarĩra Ruto tondũ nyũngũ yake ya mwana ĩrĩ o nda. Na Ruth wa mam kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa mwena wa Facebook, mafans ake nĩ makorwo makĩyumĩria onao magĩthiĩ na mbere kuonia Ruto wendo, na nĩ ngũquote ũrĩa Ruth wa mam akorwo akiuga: "The love I have for Ruto, I wish he is the father of my twins but sijazeka na uterus bado iko kwa mwili. Nitamzalia triplets soon. Ruto for president matusi na igojea nikiwa Kiambu Road. Here I was 6 months pregnant. #team Ruto mko wapi?" Iyo nĩ ndũmĩrĩri Ruth wa mam amĩrekereria kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Hihi mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Ruth wa mam? Tũtigĩre hau comment section-inĩ na nĩ tũkuona gũkũ nĩ kwa Africa na CN mwago wa Mũgĩkũyũ.